tondu nie thutha wa challenges icio ri ciothe cia Saudi Arabia ri he nyumba mwe ndathire nyumba yo ndakinya ri ni ndu agukorwo ru turathie nyumba tofauti tofauti nyumba ici ngidige complain no to challenges no mo no nyumba yo ndakinya ri ndatwarirwo wira ndakorire mutumia akinyapatia kuwiguru nyumba yo ngikora mari ngikora mariri ngimuria kai wina ciana cigana anjirire yo ri mind your own business ena urumu ike muno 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 hauna hodonire hai mutumia uyu ri ni asenjia muno ngihurira mundu uri wandwarite wira ku ndamuhurira ngimwira uri andona kumbe asenjanitie mundu ngi ni thina oroto ucio riu naku kwari kuru muno to ndia heagwo irio muthumwanake uyu nake eriria atuire kunjira maundu make mari arenda ri ngimurega ri ngamwira ona ni ureko hiki ri ambiriirie kunyuma irio koguo aguraga endaga tukoragwo twi ndugu nake ukona riu oku nyumba oku nyumba akinjira nio na andu aria othe mokaga guku ri ni tuikaraga nao kawe ukiri special atia ni akiuga ndangikara na mundu utari muithiramu nayo niyo yari challenge ya mbere iria ndagereire muno tondu ni manjiraga no nginya mangarure utuike muithiramu tuike muithiramu na nie ngikimahota ngimera angikorwo we ndungigaruruka utuike mukristiano ri ona ni ndigutuika muithiramu ni makitwaranire na ni makigeria kuhe mbeca ngirega na ni maheaga mbeca njega muno tondu maheaga ciringi ngiri ikumi ciaku gato cia mwanya mwereri wa muhe wa maingi YouTube channel oro hamwe na Kururia TV ngunyite ugeni muthenya wa umuthi ni muthenya mwega ngiukite haha ngithie na mbere gukurehera ngano o ta iria ngithie tugikoretwo ngithie na mbere gukurehera of course ni tukoretwo tekuona na kwa mahinda maingi ni ukiiguite ni ni then west dad in town so ndirakinya na tumaundu ngu twatumite ngurita ugiuka guku mitambo-ini wakirora haha twina mugeni ndoko tukiarangia nake na itokoretwo tukirehe story cia Gulf story cia mabururi macio mana anja hemu tumia dare hete hana gitu herugano rwari ruwe ga muno ona muthi ndina mundu ugikoretwo ku Gulf agakorwo kuri ya Saudi Arabia agakorwo Qatar dikomera experience iria agire ngwenda yumane na kuri we ugu itikira kunyitana hamwe na ithu na ndugagithio re mitambo ngurikane ko subscribe tene wa mitambo eno itikira guthina mbere ku subscribe na we wi guku na nduri wa hutia ga kengere itikira na we ku hutia ga kengere ngeta twagitwaranaga tukiri hamwe tukiuma hau riu njitikiria nyita mugeni witu ugeni ambe atwirire uri atago na kuri umite good afternoon good afternoon how are you I'm fine kura kamera area kana iria ugeithie mwiroreri umwire uri witago mwiroreri wa YouTube ya muhia wa maingina Kururia TV ni ndoka guku nigetha tukorwo tugicia na inyu experience ya kuria bururi wa Naja maundu mega na moru kugo gatagatini tondu maundu mecio meri no nginya magitwaranaga niguo kuoguo uikare hau na we utahutetie button uikare wiri ndi uhutetie nigetha onawe ugikorwo ugiteithika no korwo wi hau ni ciragia guthie no kuhitukira ngano irio koretwo kiigua guku na guku ugakorwo ukigia nganja ni ndi haho muthi nigetha ngorwo ngikumiriria ngikuhe rugano rwakwa na nguhe power ya gukorwo onawe ukiumagara niguo niguo wow riu ri ni ndirona te handu racite rugano ru kure mutambo-ini wa TikTok ya feedback yana atia nitageretie kuhutangi uguo na feedback yari njega fio na ni ndonire andu ingi ni mateithika marauga atia ni manjiraga ni wega kwiyumiriria na aria makuite ngoro ona o makiona ona no megutobora niguo koguo ni wega kuciaga rugano rwaku rurita wira niguo ni hera tutukaga story ta ici makauga ni stories za jaba we ni onete comment ta icio ni nyonaga comment ta icio no nduri ingienda kwira mundu kana ona uria wikou ri we wikundu kwega stiki na kou ri gucokeria ngai ngatho ni kuri andu mageragira maruo maingi ona gukira uria we ungikorwo ugiciria angi matingihota guka mari uguo twaragia angi makuaga na kou thiini koguo riria gwikira comment yaku hau ni kaba ungimirora muno niguo niguo wow na mureri ni ukigwita story nyingi cia Gulf ona muthenya wa umuthi ugitikira guthikiriria na kau ni gu comment ni urakiigua utuika gu comment positively tondu mundu wari na kuu no ugituhe oma wana kou riu tukiambiriria haria wathire ri uguthi atia mafururi macio mo ni makoragwo nangi mafururi mau tukabatirengi no marengi ya na nie ndathire mwena wa Saudi Arabia mwaka uriku mwaka wa 2014 ya
niguo ndathire Saudi Arabia ongigeria gwetha wagiriru na gukithera twana muturire mwena wa Kenya wakihana ta wadituhira wadituha ni undu wa itumi mwanya mwanya tumita ireku itumi icio ni turi cia ni rugano rukiru nene ni turi ukana part iyo ni rugano rungi deep no ngai agikindeithia ngihingukirwo ni guthie na ku mwena wa bururi wa Naja na ngigithio ta andu aria ngi uria tugithiaga athire na agent ndathire na agent ndekeirwo ni maundu mothe ni agent akindeithiriria kuhota guthie kogwo ndiakorirwo ngiriha ona ki ndwagiikire handu ndiagiikire handu kuria ni njiguaga ni gukoragwo na nda mams njui Riyadh sijui wapi we wari mwena uriku nie ndari mwena wa Riyadh Riyadh yeah how was your experience in Riyadh experience kana wapa wakinya kuria ri Riyadh wonire kuhana atia ni uria werigagirira nitabire kumaka tondu nuona dikire ndaimagara dikire ndakoro haraihu na aciari ndidakoro haraihu na ciana ciakwa no ndagicokire ngike adapt ngithie menyerete andu ngitigwa makigwa kuria especially mirire ni tumaga kugia na wari mori tondu kuria ni mwakiria micere gukura menyerete kuria wega hau ni habire hakirehe ta hekurehe gathina tondu ndakionire ni mucere ni mucere hinde ciothe no nduria wabire kundituhira muno nie ni mathaa magukoma mathaa magukoma mari very tricky tondu nie ndonire thainya ni ciakinya ithano ni ciakinya rakoma thathita ni ciakinya na tutire turakoma ukirutaga wira ukirutaga wira riu kikia bangirigwo ni atia no ngicoka ngikimenyera niguo mutugo wao ngithie ki adapt ngithie ngi adapt wow waikara karufu kahinda ka miaka igana Saudi Arabia ndaikarire ihinda ria miaka itatu miaka iyo itatu mwaka na mieri ikumi ndaikarire ndi thiinie kwa gitonga giakwa naguo mwaka ucio ngi nigethe hinge miaka itatu ndari nja ndi ta Kemboy ndu tuikite Kemboy yeah makemboy ni jame aria mekiro ni meguke na monete umwe wao riu ri karuga no gakuga kiri ukaraihu ni ukoretwo ukigwetera hihi ni wagereire maundu makiri maritu muno kuria Gulf na ronje ndu tumenya maundu macio na ndi mekwambiriria ri ni thiku cia mbere ni guthia handu wi mugeni mado makiriega no mathiko mathia thia riu ukambiri wendi haria maundu mathire guthukanira maundu mabirie reke njuge ni ta mabitio guthuka ndakinyoro uguo tondu nie ndakinya nyumbere ya mbere ndathire gitonga kiria kia njoete kiari mwanake muthuri mutheke ndimwite muthuri anjoete andu ari kwa mamu wao na ndakinya kou ndaikarire wiki igiri wiki ya gatatu ngifrai ngitwarwo kuria mwena wa Abaha ndu aria meku ni mekumenya kou yorerera akoro ya Abaha tugeithie comment ini atwere guoko angikorwo kou kundu gwituri matuinge muno na heho wikaraga kwina kiheho gutihana Riyadh na ndagitwarwo challenges ikinyanjiriria kianjuge ni ndendekire ngai ari ona nie no mamu wao agikorwo ni andu aria manyitite muno ndinini akiuga ndangikara na mundu utari muithiramu nayo niyo yari challenge ya mbere iria ndagereire muno tondu ni manjiraga no nginya mangarure utuike muithiramu na nie ngikimahota ngimera agikorwo we ndungigaruruka utuike mukristiano ri ona nie ndigutuika muithiramu ni makitwaranire nani makigeria kuhe mbeca ngirega na ni maheaga mbeca njega muno tondu mahea ciringi ngiri ikumi ciaku ndetikira na njoke nyongererwo musara contract yakwa yathomaga ciringi magana manana cindio ciokaga kindu ngiri 21 makuongerera ciuke cigana manyongagirira ciuke ngiri na magana meri uguo icio ni kindu ciuke ni cingiambatire wega fote ni cingiambatirwo na hindu itingiakinyire fote no ningiakorirwo ndi na musara mwega iria nacio ikumi cia kuria ri iria ikumi cia kuria ningiari na mbeca njega tondu ni cingiakinyire ngiri magana meri ma ikumi hindu iyo ritiari thi muno no ngai akindeithia kwaga kumenya gwakwa hindu iyo riti uria yari na mbeca iria ndirerirwo ri njugaga ngai ahuthirire undu ucio wita msimamo wakwa ciakigwetwo ciigitu fia tunini tondu ona ciagwetwo ndacioyaga uguo no njugaga umuthi uyu niguo nyonaga ni ngai wahingire hau nigetha ndikae guthingitha tondu korwo ringi ni ndagatikirire kugarurwo ri ringi ngiagereire maritu gukira maria ndagereire niguo riu waga kugaruruka ri no megukuhe wira no guthii na mbere na wira ndienjuge ndiarutire wira ndabacire challenge tondu ndiarekagwo nginya riko ndangiarĩire kĩndũ ndĩmũnengereirie na hau nĩho hokire o mũthenya ũmwe rĩ ndũ arĩa mekũu nĩ moĩ ndwĩragwo wĩbange niĩ ndaiguire nderwo ũka kwau kwarĩ nginya na mbũri kwoguo ndarĩ hau nja na tũbũri twakwa ngĩigua nderwo thiĩ wambate wĩharĩrie nĩ ũragĩrwo
uratwarwo ya poti ndakiuria muiretu ria ndwarwo riathi o riathi kuria ndaimite ndakiuria muiretu ria wakiri twaragi nake githungu hanini to hindo ndiakiwiki arafu ri riu ngikimuria gitumi akinjira wathie ni ukwirwo riu ndokire kumenya riu gitumi giakwa giakwaga guikara na mamu wao ni kwaga gwitikira gutuika muithiramu njokete guku ni kuu riathi. Okay. Rugu ngwa cokari athi. Ugucoka uthie ku. Ndacokari athi ri, ni ndagikorire kuria ndari ri, kwari na iretu ri, ni tondu kwari na muiretu disabled. Koguo ni anjirire ndige kumaka. Jikare kuu nginya riria nguonio kuria nguruta wira. Ngigeikara kuu na kindi ha mucara wakwa oro wega, ngitaithagia cio mari ku. Twaikara mweri ucio wathira, niguo meheririe muiretu ria wari kwa mamu wa mutumia, o hau hakuhi. Makindwara kuu. Riu nakuo kwari kuritu makiria ma muno natia guthia na mbere tondu riu kuu nakuo ni family ici nene riu ndarutaga wira muingi wa nyumba yothe weekend andu aria meku ni moi Friday Thursday Friday na Saturday as airetu othe mokaga kwa mamu wao kugu ni ndarutithagio wira muingi muno na kuhitukira challenges matimite marutiirwo ni mukenya ringi mahuthiraga Filipinos na Ethiopia riu noi ni maugaga ni turanunga enteriha enta riu ni ndakigereire challenges ni kunuga marakura ni uranunga riu ugakiigua uru mu tondu ringi kumite gwithamba na mundu aragikwira ugu ni ma ni we ndurakinunga niguo niguo ya no no ndakirutire wira na wathire na mbere na kuruta wira ngiruta kindu ta mieri itandatu nyumba iyo tukirehanira thina na utondu wa mucara uria wandehete kuma Kenya niwe wagirirwo kundihaga koguo riu okaga akarega kundehera mucara wakwa on time tukigiana nake muno koguo riu riria ndarehire bunjo piu ri makinjokia ningi gwa gitongoki magucokia gitongokiria okiria na tugitindikana nakio wega mu Ethiopia mu agikoro ni ehera hindi iyo koguo riu ni ndagithire na mbere na kuruta wira kuu ndukihana rundi kwa bosi wako ukihana kwa bosi yako ona koro kwa kirina challenges nyingi mwiritu ucio disabled ni agitutuagira mata na kino ugaki mu understand ukamwelewa tondu ndakiri mwega mwiri niguo niguo kuu wacoka gwa gitonga ri nikuo kugerera challenges ici ya kuu nikuo ndaikarire fio kuria gwa gitonga ndietikiritio thimu na ndietikiritio onaki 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 ndaheagwo gathimu rita rimwe tu Friday na ndekagirwo credit ya kibao koguo no tarikitio ri ugwika na ni end month kana after 2 months hindi ya ndari ho nigetha hure heane namba uhure heane namba uguo niguo kwari no riu ndi kuria kwa mamu wao ri ni ndetikiritio thimu koguo ndacoka kuku ri ndetirio thimu na ni deti tu thimu ria niki ndaimite nayo Kenya koguo ngeikara ndiri thimu ndiri thimu communication gutiri communication gutiari riu ucio niguo nduria wandi tuheire muno no ni ndeyumiriirie piu nginya hari ya riu gitonga giakwa kianjirire riu wakinya mwaka na mieri iri ri ndirihaga mundu wakinya mwaka na mieri iri mieri ino ikumi itigaraga thiini wa contract ino ya mika iri ri we aigagira mundu mbeca nginya hindi iria agako ni ukiuma ukiuma na niä ngä kä rega tondå gä thire gwethera ciana ciana ciaku nä gå kä aga gå thiä cukuru cia gå thiä thukuru nä ikwaga kå rä a rä u tå kä ambia kå rehanä ra hau na bunjo ä yo rä u ya thimå indo icio cierä rä u harä a ndonire mieri nä yathira ä na na tandähä terä nä guo ndarehire thä na piå akä ndä ha mieri ä rä na hau nä ho ndatuire matua ma gå kemboi tondå akä ndä ha njä rire ndakå rä ha mbeca ici na ndå kanjätie mbeca ingä cia mieri ä rä nä cia kå rä ha no kå mundaga mieri igana wendaga rä u mieri ä wena mieri ä na amba kå he ahe ä rä na njä ra na rä u akä hana tahe må kana mbeca ici ndakå rä ha ndå rä hingo ngakå rä ha mbeca ingä nginya rä a å gatua kå inå ka ndatarithania maå ndå mau na krismasi nä we rorete na huoteba na å rä a å rendaga ciana ciaku cikare rä ngä ona å kä ona ithaburitiraingä rana hau nä ho nderä irie aratakwa aigana ona nä ndagå rä te gathimå ngahitha kenya nä mkenya no nginya å ceceki wewe rä u ndagä thire ngä kä rä ha ngä kä oa gathimå gakwa ngä ambä rä ria kå raga na andå kå u guo rä u hau nä ho manjä ria angä korwo ndarakå rä ha rä ndå ä kana nä agagå tunya ndå ä kä na tondå ndaigua ndä må hinyä rä rä ku rä ngä kiuma å kiuma tå gä cona rä u wauma å gå thikå nä wamenyaga kå rä a å rathi ndaumire å guo ndarä na må rata å cio wakwa no ndingä ahotire gå kuona kä ona kä koguo ndaimire å guo ona tå indo tå rä a ndambä tie kå gå ra nä tondå nä ndatuä te matua ma gå ikara rä ndiakuire onakä onakä ndathire bengi ngä rä ha ngä tå ma mbeca ici ngä tiga ndereba hau ngä umä ra må rango å yå å ngä å gä comå ka ngä humbä rania ngä thongania no gä thonga na itha niä ngä thonga
wauma guthie ku ndaumire ru ngithie kuri muiretu ucio murata wakwa ngithina akinjethera wira ku okuri arafu oku utai na musara ni kuongereka musara kuongerereka piu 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 ndu ndu kiri anda contract riu ni maita matatu kwanja ndaimirie kihinda kia ramadhani ku oguo ndaumirire ngicemania na besa pa ukiruta wira wega fiu ngiruta wira piu onako wari murito tonda twaritwo kundu kurai muno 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 na kou theini kuri andu aria meja matangitikira guthie ri riu ni tondu mugeni nja ri ndoirwo ngitwarwo na ngigithie na ngikiona besa ndanire mieri itatu mieri itatu peke yake mieri itatu kou ri no kugutia kiri na challenges kugutia na challenges no wira wakiri mwingi fiu family yari andu 16 na ndakirutaga wira piu na ni musara ni donaga musara ni wonaga ni marihaga wega wacoka uma kuu wathire ku ndacokire riu tukigiana nao nao ni mendete kurega naniĩ ngicokaria thi riu guku kwi murata wakwa at last ni makinjokirie ni magucokirie wacoka kwi murata waku ri ugucoka uthiĩ ndacoka kwi murata wakwa riu to ndanogete muno ngihuruka hanini ngicoka ngigetha nyumba ingi o no manjetheire ndetherwo nyumba iyo ngithiĩ ngiruta wĩra na ngikiona ngai no mwega no rukuma hau ri ni wira ugathi mweri umwe mweri uyu ungi nduri wira uguo tu challenge tu challenges challenges tu challenges o kinya hindi ria ru ramadhani ni ngi akinyire ndu ni wahura mwaka nda hura mwaka uthiaga onen off onen off uthiaga o hi urathi wira uguo no ndu ngikirira tondu ona wathi wira uyu winja ri ni kamusara ni tamaita matatu ma contract so ye ugu sustain ndo thiu fruite riu niguo ndagikiumaga niguo ndakimagarire riu ndagithie wira ri riu challenges cia nyiteire piu piu haria ndokire riu guthie ramadhani ino ingi aria meku ni moi ramadhani athira ri andu aria meja mawira ni magaga tondu andu ni maturaveraga muno o riu magathie andu aria maturavera muno ri wira ukaga koguo twi nyumba ri murata wakwa keni chati akinjira kwina wira ngimwira na tondu twina thina wa wira ngimwira ni sawa akinjira no koko kwina andu angi nyumba ri uke tuthie nao andu acio riu tukioya na nairitu aria tukaraga ta tatu ngimera ngioya murata wakwa na ngioya mwiritu ungi tugikiingira ngari riu wira ucio ni ndaconnectitwo koguo ni mawira maria magukonnectwo ni uyu na uyu na uyu koguo ni wira wari na ngucanio ni na broker ta ithatu one riu twagikinya ri kwari o barariathi aria meku ni mekumenya barariathi ni kuga atia koguo ndagithire na kuu tugithie twakinya tugikora ni mundu uria woyaga andu agathi kumedia athie kumedia makahuthirwo riu ni ta maundu mothe tondu ugutwarwo ringi wira no ra mundu uyu ndari na ruo rwaku tondu nduri anda we koguo mundu ucio egukuoya athia gutware okuri ari gutwara we ari ho mbeca aheo ciringi ngiri icio inya tondu etagia ngiri inya riu nie niguo ndagiukire ngithie thiini wa ngiri icio inya ri ni nie ndari ngurwo ndi wa mbere na no nie ndari connector no nyonaga ngai undu ini ucio tondu wana darega kugurwo o mwarafu othe waingiraga nyumba iyo ri augaga ndirenda mwiritu uria anjoe andu ari wira we niwe mendaga o mundu uria woka kuu ri augaga arenda ni na twari ingi ona aria twari nao ni njue ni mekuona video ni na ni moyo uguo ni ma riu niguo twagithire muthenya umwe ngarega tondu mucara uria matwiriire ri twakorire tiguo no ni tondu nao marenda ngiri iria inya ikuma gwi gitonga niguo tuthie ri makahana ta maratuboce ta maragufuce riu riria ndaregire ri niguo twagereire challenge hindi niguo twageragia riu kuripo ni andu acio matugirite niguo twamenyire ti andu ega aya mamugira no makugeri kumunyuta kia hinya tondu kwari amari andu acio o andu aki ekiuru niguo ndagithire ngikitikira thutha wa kuona riu haha ni tukuremwo gwiteithura tondu riria ndamerire reke tucokie iria thire twathire tugaitwo handu ta kamutitoini twina murata ucio wakwa umwe ari wa gwitu koguo ndingia mutikire nake ndangia ndigire ari rumiti niguo thathire akinje makinjira riu weri ni ogiretie turie mbeca mwika mutitoini twika mutitoini ka magigitwethera andu angi nigetha matumakie nigetha magituhuthire no ngai akiruta wira wake hakigia mundu umwe hau gatagatiini kao akiuga akiuga ona akorwo ni murakiuga uguo ri angikorwo ithuothe tukuhuthira mundu umwe ri reke tu tutigane nake nake ndimwariria thiwira niguo kiria kinjira riu we ri wina thu nyingi muno tondu ni ugiretie arafu igana ona marehe mbeca na riu ningi ni uragiria andu aria moka guku ri moya andu angi tondu magwitira wira ni uraurega koguo riu ndi wetha witikire wira kana wone uru kana wone thina mundu ucio agitumbura agitura ni moragite andu aingi
na ni maendetia ndu ingi na magitwonia musinga kugo yari ndu turona na tukamaka kugo ria ndamakire ngimera ndamu promise ni guthiwe ni guthiwe na gukinya nyumba to twacokirio ku tha mugwanja cio tuku inyanya rorete twakinyo gukoma koma hanini uria wokire okire akinjorota okire kuroto we oni na ure gukano umwe waria ni asha magira ikumuhuthira asha uyu guka ri ni mwarafu urenda mundu wa wira koguo okire akijorota na ni toru ni ndamakite na ndonete hatirio ndungire ngiraya ngirekei tuthie no ni ndariraga muno tondu ru he muiritu ni mba wa gwitu ucio ru wanjiite na ndona ndamutiga hota kugerera ruo rungi to ni ndehera ndiu marie kuona ndiu marie kugererio riu ngithie ni ndathire ngireraga muno ndi ngari-ini gitonga kiu kiangirite gikinjuria tiriri niki warira na niki wina kihoguo ngimutaririria akinjirwo na ni ndona kundu kou ti kwega no ndiuma na wagwika ngimwira riu ugwika uguo I undeithirie muiritu ndatiga kuu gicoka ngimwira ona ti muiritu undeithirie airitu ndatiga kuu ana watigite airitu ana ana akinjira nie ndingihota gucoka kuu tondu andu aya Syria ri ni oru no mokiona majinire nyumba mangimenya ni nie akinjira we ugwika uguo warie na sister yaku aikon mekuhota kuura kuuma kuu ri ni wega haria meguthie ri ni ngumagira ugwo niguo twekire tugicora nacio mari kuu riu nie noigwe ndagurwo ngirinya cia kuu ngicora nao ngimera muthie mure mutuhurire thimu uyu ni akumuteithia niguo njirire ihi tutikuhota kuura umuthi to ni ta mara sense maraikara haria ngitini magigiikara riu nie ngikorwo nie uyu kungirite ri nake ni mwanake wa mutumia uria uranyenda na aririria thi koguo ndabocirwo guikara kwa muthuri uyu ngikihota kumupush ahote kuruta kundutira aria angi nake mandutira ngiigua ndakena muno na hau niho ndamenyeire ati gutiri undu ngai atangika tondu ndakinya ndera mutumia wa muthuri uyu ri anjirie muthuri wakwa ni muru muno ungimwendete ta icio eguikie nja kana agucokie no muthuri ucio riri okire akiingira nyumba angora haria ndiku nire haria njikarire no kunjitanjitire akihuthirwo ni ngai akihota gututeithia riu tugitwarana nie ngithie kwa mamu wao aya maima ri magithie wi mwagithi gwa sister yake no mwagitigwo kwa mundu uyu atigwo niguo nie ni ndagiuka kwa mundu uyu weekend twina mamu wao no riu kuria kwa mamu wao kwari kuru muno nyonaga ta kiari kiundu kehotu ngai no ngai agigiteithura tondu kuria ndathiaga kuma ndaima ri ndakoraga challenge ndieka ni nuxu cia bosi kuria gukora challenge yana ndakoraga challenge tondu ndakorire gutire na mwana nyumba ni hinde irakwo irakwo riu inenehio aingia kuu makaga frothi ni mamu wao iguru ni ungi uguo makaga ciambatite na iguru riu tondu mwanake uyu watigarite ni endaga kuhikania ri riu niwe wathondekagirwo nigetha eke uhiki riu nakuo kwari kuru muno tondu ndiaheagwo irio muthu mwanake uyu nake riria atuire kunjira maundu make maria arenda ri ngimurega ri ngamwira ona ni ureka uhiki ri ambiriirie kunyuma irio koguo nguraga endaga tukoragwo twi ndugu nake o kuu nyumba akinjira nio na andu aria othe mokaga guku ri ni tuikaraga nao kawe ukiri special atia ngimwe nie njukite wira okimwe ni ureka uhiki na ngamuiguithia ngakigeria kumuiguithia ngamwira tini ndekaga ni weru wekaga uhiki oh ni wekaga uhiki ndu ndamuragia mutigitie miari ena weki uhiki nake akanjira kaliwali riu tigana na uhiki uhiki nduri kindu rakuhucia riu ngikimwira ndathi kwira nyina ri nyina akanjira uyu ndangika uguo akamutetera akamutetera riu nie ngimenya riu guku guku no nginya nakuo tuhoe ngai aturute kundu kuriku kana mukemboi tondu riu ni ndariga kuu tutingiahotie gukemboi ni kuraihu na tutire mbeca mucara ni wanyihirio ugicoka ngiri imwe riu niho ndonire nguthinjaria na muthuri uria ndimurie kana tungiriha ngiri ici inya ndagurirwo ri aria ngitoo matiagurirwo ri mandeithiriria turihe uyu coke tumenye uria tungietha ngari itucokie ria thi aria nao ri wateithia mundu ni tenda wema nenda zako nenda zako uria twateithirio mwathire we twamuteithia ri akiruta arihwo muico ri agietha ndereba agithi tondu ndagurĩtwo uyu nake wari murata wakwa ndariragira ri ni aiguaga tha no ni eragwo thie akerwo we nduri mugure mutiganie no riu akaigua tha kuringana na haria tukiumanitie nake riu
ogwo niguo ndagithire ngi ngikirwa acio ni athime mathi ndero ni mathi riu ndokire ngiari na muthuri uria ngimuria tungikune ngiri cia kuinya ri no witikire tucokeri athi kuria tuumite akiuga ni mungenengera to ti cia kwa ni cia mami ri no ti murekererie hau ni hotwe tithukirie tukihanga besa kihanga besa na kuriona challenge tondu besa kuria wakomba mundu ni hinya muno akune tondu ndoy uri uresi ndoy uri kuricoka guthie ngenyitwo ni thigari gukuruta ku riu ndagithire ngiaria na mundu ucio tukirehwo mweri uyu ni ngirehwo na mwiritu uri akirehwo icoka tukiona muthuri ungi wana ku gwitwa gitukombera ngiri icio igiri tukireha icoka gitwethera ndereba ithu tukiona ngai munene tondu toimire kou mweri 24 Christmas ya rocio Christmas ya kinya rocio ya kinya rocio no donire hari no ndugatagatini ndikihota kuga ni spirit ka ni gicaitani no hari ona kigeranio mbere yakwa tuduria twacokire ri twacokire riathi ona tutathiete tukihuruka wiki imwe ngiona wira o ithuothe tukiona guti mundu atigetwo oko arafu aya oko arafu acio tuona wira ni ndathie kuria ndathire ndarutire wira patiria pain fiu yakwa ya Saudi Arabia na ria ndaigua fiu hahama haha riu ni ndaigua ta ndagikinya mwico fiu ni hindi iyo ndathire ndacoka ri athi January riu ndaingira wira January mweri ucio ngiruta wega no kwi mweri 21 ngihurirwo ngirwo mwana wakwa ni apasi eguku Kenya na ndiri undu ingiahotire gwika ndungihota gucoka ndingihota guka ndinja ndaregiretire muno nginya kundu ndehitite ngaiga ndigathiĩ bũrũri wa nanja kana kũraihu na ciana ciakwa rĩngĩ no thĩna naguo ũrakĩwĩta ũ thĩna nĩ mũũru rĩu ndagĩcokire ngĩkĩũmĩrĩrio arata akwa magĩgĩũka na tũgĩkĩaria na mathiko ndwahotire gũka na nĩ ndagereire ihinda iritũ mũno rĩrĩa mũndũ o wothe atangĩhota kũmenya na tondũ nĩ njũĩ kwĩ andũ aingĩ matigagwo nĩ andũ ao mena kũu aciari andũ ao andũ acio tũmahoyagĩra mũno tondũ kũndũ kũu nĩ kũraihu na wĩ kũraihu rĩu maũndũ mamwe magĩgũkora rĩ ti ũndũ mũhũthũ no ngai nĩ agĩtũteithagia tondũ nĩ agĩkĩheanaga hinya hingo ciothe ningĩ ngĩkĩona maũndũ marĩa ũtangĩhota gũcenjia rĩ nĩ gwĩtĩkĩra wĩtĩkagĩra nĩ getha ũhote gũthiĩ na mbere rĩu nĩ ndagĩtoborire season ĩyo ya kũmuni ngĩkĩmuni nginya rĩrĩa ndagĩcokire ũngĩrutaga wĩra ndaikarire nyũmba hanini ngĩcoka ngĩcoka kũruta wĩra no kenjuge ngoro ndĩahonire no harĩa rĩu wakĩhona na gũkũ igũrũ koguo nĩ waikaraga ũkaigua kĩndũ kĩrĩa nĩ iringa nĩ gĩkũritũhĩire no ndagĩtoborire tũgĩgĩikara ngĩruta kĩndũ mĩeri ĩngĩ nana nginya harĩa Amnesty yaumĩire Amnesty nĩ andũ arĩa othe matarĩ na maratathi rĩ you are free now kũinũka ũrĩhe tigiti niĩ rĩrĩa yaumire ona ndiaciririe mbeca kana ũndũ ũngĩ no kuma ndaimire ngĩcoka bũrũri wa Kenya ngĩũka ngĩikara gũkũ rĩu ndĩyũmĩtie ndingĩcoka rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ũkaiguaga rĩu niĩ ndingĩcokandingĩenda ya tondũ ndingĩenda kuona maũndũ marĩkũ mau ngĩũka ngĩhũra mwaka na nuthu ngĩigua ningĩ mũtũrĩre gũkũ na ciana ndĩkĩrĩ onacio ngĩigua rĩu ũguo nĩguo ndokire ngĩcoka ngĩũka ngĩkora Qatar nĩ ũgũcoka ũkatar o rĩngĩ na rĩu gũthiri ya kerĩ andũ ũkũgiĩka tondũ connection nĩ ũkĩrĩ nacio ndikũgiĩka tondũ connection ndĩ nacio na rĩu hau nĩho ndathire ngĩambĩrĩria kwa apply ũhoro wa Qatar ngĩthiĩ ngĩrĩkia maratathi makwa mothe ngĩrĩhĩra kwa tano nĩ ndarĩhire tondũ ndathiĩ house to house arĩhire mbia cigana arĩhire ngiri 30 ngĩrĩha ngĩthiĩ house to house twakĩrĩtwo rĩthiaga house to house nĩ njega gũkĩra gũkũ kĩ gũkũ Kenya no twagĩkinya rĩ tũgĩkora aca bado ti house to house nĩ mbeca tũrĩirwo nĩ ajenti wĩra no ũyũ no ũrathiĩ rĩu kwa mũndũ ũcio mweri mũgima ũgacoka wobici mweri mũgima ũgathiĩ nyũmba ĩno ũkaruta mweri ũgacoka wobici na nĩ ũgũkora wethaĩirwo ĩngĩ kana nĩ ũkwamba gweterera nĩ wetagĩrĩra rĩngĩ thikũ igĩrĩ ithatũ kũringana na flow ya wĩra ũrĩa ĩhana rĩu nĩguo ndagĩthire wĩra ngĩthiĩ Qatar rĩu Qatar na kuo challenges iria ndonire biũ nĩ icio cia kũgeria kũrĩpwo mwarabu ũrĩa wathiĩ wakora aingĩ nĩ foreigners ũgakora rĩngĩ mũndũ kũrĩ arĩ we ti kũrĩ o rĩ nĩ mwarabu ũtarĩ wa bũrũri ũcio ũgakora rĩu ũcio mũndũ nĩ aranda gũkũnyita na hinya
maudu mau mekuo no niwe urugame na msimamo wako ekogeria kiahinya ya ukire gwake nwe ni aramenya kaingina kaingia ndu acio ni matwaragwo ni matwaraga atumiao ringi kwa mamua o ma weekends ona ringi we no wirwo tigwo gikwa ona ke nyumba kana ringi agathia gacoka no ru msimamo wa mundu niguo ugukire na msimamo waku wakiwa ni ndokite wira challenges icio no ti mundu umwe wanaribwo ni andu ingi no ru ri ugakiona riu no nginya urute wira no nginya urute wira tondu wikuraihu tondu wikuraya na mucii wikuraya na mucii arafu ri nitiguaga ti hihi angigeria gwika undu ri na we urege ri ona no mata ona no magwike kiundu ni mekaga mundu kiundu mwa survivaga ati na kwa na thiuguo no rukira mundu ekaga ri ni we ugeria gukorwo wi mundu wi kwi defend na kurugama tondu wahota gwiciria guthikura mutumia to ni urone polite akugaruruke ni maundu maingi andu ingi mekagwo ri makoragwo mena ku ngoro andu ingi mangithera ngoro ni gukira makiraga ni gukira makiraga namo no no kuri mici miega kuri o mici miega ni kuri kundu ngithiu handwo otoria ta guku Kenya gukora guku hana kwina musiye kwina mudu mwega musiye muru ona guku kuri okundu ngithie umwe irio ugu maundu mau we it's normal no hari ari we kuraihu to ngikinyuma irio ndi Nairobi ri ni nguinuka guku utengera kiambu ya kuri to igwa gatiriri ati kuri andu makoragwo na indo nyumba ya na mutumia jirite kuhojia kanjira he na indo na ku nyumba rumu fulani we todo nyokore to Saudi Arabia wakoro katal wanaona kidu undu maundu tamau kiuria kiu nikio gwetereire todo ni thutha wa challenges ici ori sio the sia Saudi Arabia ri he nyumba mwe ndathire nyumba yo ndakinya ri ni undu wa gukoru turathie nyumba tofauti tofauti nyumba ici ngidige complain no to challenges nomo no nyumba yo ndakinya ri ri ndatwarirwo wira ndakorire mutumia akinyapatia kuwiguru nyumba yo ngikora mari ngikora mariri ngimuria kai wina ciana cigana anjirire yo ri mind your own business ena uru muike muno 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 hau niho ndonire hai mutumia uyu ri ni acenjia muno ngihurira mundu uria wandwarite wira ku ndamuhurira ngimwira uria ndona kumbe acenjanitie mundu ungi ni thina uroto ucio no ndanjirire tondu onire ta hihi ri mwiritu ure ni wira kuregaga ndu ndamutarĩria kĩnjĩra nĩ ona ng'ano icio ciarĩ nĩ ciahanana koguo menya ũrĩa ngũbĩki kũrũara nĩgetha hote kuma kũu rĩu niĩ ndokĩrire ngĩtindirũkithia na hĩndĩ ĩyo harĩa ũrerwo ũkomerĩ ũrerwo ũkome haha nĩ freezer haha nĩ freezer na nĩ nene mũno cia kũu andũ arĩa makoragwo kuo nĩ njũĩ nĩ mekũmenya ũrĩa ndĩraiga freezer icio nĩ kũhehu mũno ukomega hau gatagati ukomeha gatagati ni horero urekie kamatrisi kugu ndararire jikarite the hau na hau niho ndoneire challenge iria ninge nditupio tondu rira ndeguithirie haria stairs ni ri mukenya ndugathake nake ngiuga ni ndari nguo ngongo mutumio ndiari muhutie mutumio ni anotisire ndirenda gwika atia kurega wira a notice ndirenda kurega wira ni hwanjirire ni ndiramenya ni kuhenania ente kathaba kathaba na ni ngirira fio ngimwira sane ndaguthwo ni gwanjirire riu we ri ni ugugicokio no no kinya weterere hau ni ho mabiri kuhendehera excuse nduri na kibandi ukugerera fara kungimoria katugerire ku tugiuka akinjira ya akinjira nwe ni tunginyitirwo maundu ta mau akirehe ihoto no na ni ngiuma piu kurega kuruta wira mwarafu ngirega kumurutira wira aigua arakarite muno tondu ni akirehire urute wira ya ucio niguo ndu uria muturaga piu ona ngitura uregete kuria ndari ndu angiigua hapana mbona unafanya kazi riu ni ndo ndoneire riu utuku niguo ndetirwo njokio ndetwo njokio hau niho riu twagiukire ni njui kiarabu no ndeture ndiui kiarabu koguo ucio kiri akiaragia uria marauga ni uraigua uria wothe marauga ni ndiraigua akinjira etete mikora mwanake ucio na magakombora rumu makariha makarĩkania na makaiga cabi harĩa maigĩte rĩu niĩ tondũ ndora nĩgetha ndwarwo nyũmba ya mbere nĩ ndonete ũrĩa hoteli cia kũu ihana rĩ ndathire ngĩona harĩa ya cabi ngĩona ũrĩa ahingũra na kandi nginyũti gũkũ ti kwa mũndũ tondũ rĩu ahenagia atĩ nĩ kwa mũtumia wake na tondũ nĩ ũtukũ mũno rĩ tũgũkoma kũu niĩ ndakinjire hau thĩ ngĩrega kũingĩra ndarega kũingĩra ũndũ ũcio nĩ wamũtuurire mũno ũkĩmũtuura mũno akĩmenya rĩu maũndũ nĩ mathũka tondũ agĩũka okaga akĩmeragwo mũthĩ na nyama
niguo meraga na kiarafu ati ana fia galbi ya helwa na we ni uraigua ni ndiraigua ati muthire ameraga liom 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 mara kwais kugo ni undu mekaga niguo ndaiguire kugo ni kugo umuthi niwigaga umuthi umuthi ra ndina ake ni kiboko yao kugo ndu undu mekaga kaingi na kaingi riu ni riu ndaiguwa rä rä a ndaiguire rä akä njä ra koko nä å turirwo må no rä ndå kä nyue ndawa ici akä he ndawa iria aheire nä cia toro na niä ngä oya maä ngä ikana ta ndacigikanua ikä gwa na gå kå kä gwa kä beti ciagwa kä beti rä u athire akä ndå raga å raigua atä a å reka atä a tiakä aria gä thå ngå nä guo rä u hä ndä ä yå twakinya hau nyå mba nä guo ndonire rä u haha å rä a wothe rä u nä ho rä u mbica yaumä ire wega ngä ona å rä a wothe mekå bangä te ngä ria raici ndawa iria ciuma cia toro maå ndå ta mau mothe no ngä rega kå ingä ra nyå mba ä rä a ngä rega na ngä mwä ra no ngå akä njä ra ngire anjä ra ngire rä ndethire ngä therwo na nä å tukå ndetherwo rä njoki å rä u kå rä a twaikaraga ndetherwo ä yo rä u nä guo ndathire ngä menya agä turwo må no agä twä tä ra thigari ngathiå rå rå kä irio nä thigari å guo makä njå ria na ningä ngä aria kä arabu akä gwa thä akä maka akä riguo yo amenyera kä arabu kå gä tua ga ndoä ndaria gä othe arä othe twaikaraga nao maiguire nä ndahingå rä rwo tha icio makä maka makä njå ria wahingå rä rwo atä a rä u ngä kä mahe rå gano ndonia borithi ndawa iria kå hete rä u tondå ndamå heire å horo wothe kä matarä ria rä u horo wothe ndianyitirwo nderirwo ndereberirwo å må tware na tå kä heo namba gä cokio nyå mba kå rä a ndaigaikaraga ngä ona ngai kå guo rä ni ngiuga ngiuga atä rä rä nä ndonire ngai onako kwarä na challenges ningä må no må no må no makä ria må no saudi rä nä ndonire ngai na å ndå å rä a ngä ingiuga rä må ndå agä e na msimamo tondå wagagaga msimamo nä å gå tebeba tondå rä u andå acio othe rä korwo ndathiaga kå rä a ndathiä rä å thekio ti kwendwo korwo ndathiaga ndona nä ndapointwo nä andå acio ngeciria ndä special må no gå kä ra andå aya ngä ngeka å rä a marenda rä tå tingä erutire ngå-rinä ä yo tå tingä aumire no nä å ndå wa kå rå gama na msimamo na ngai agagå teithia tondå kå ngä nä ngai tu å hingaga wow na rä u rä å gå coka å coke atä a kenya rä u ndacokire ndä kataro rä u ndakä ruta wä ra ngä ruta wä rarä u nä waruta kå ndå kå wega rä u nä gå korwo na nginya na andå wega rä u kå kataro nä ndaruta nyå mba njega na ndona nä ndaruta wega piå ndachief tå maå ndå twä rä tå tatå ndoka ndainå ka ta tå rä kå å guo ndachief tondå rä u å kä thomithä tie ciana ciaku rä onako ndå gä kinyä tie campus rä nä we twe gå kå twarä thä kå ndå kå raihu må no nä we averirwo koguo kå ndå kå rä a no gå teithagia ciana igathoma itegå thä ciana igathoma na itirathä na rä mwana waku ndaraingatwo rä nä ararä a nä arekä ra wega rä nä wagä a na handå å gwä ta haku rä wagire nginya haku å rä a å katarona ndä saudi ona saudi no webangä te saudi thutha wa kå igua ruo ruothe nä ndaigire gakona kangä nyiha atä a nä ngwenda ngaugaga na ngeraga ciana ciaku ugaga warä saudi ngameraga haha ruo ruothe rwa saudi ndarå itä rä ire ndarå itä rä ire haha nä guo koguo reke njuge nä nyonete ngai na nä njå ä na arä a mekå guo nao no monete ngai na må ndå agä e na msimamo ahoe ngai må no na tena ndå karä a ciothe ona korwo no tå remwo gwaka manyå mba manene nerä gatä ri gatingä butha gatingä butha å gatige hau tondå no no å remwo gwakana å gagä akä rwo nä mwana waku na no karathi gakä appreciataga wa nä rå gano very inspiring rä u ekä nä twakä aria maå ru na mawega wacoka kenya rä tondå nä wakä njä ra gä tiribå gä kä kä a må ico nä wakonania na kå ndå kå wega ndå rä wecia gå coka rä ngä ndiä cirä tie gå coka rä ngä ibakt ona ndiarä nyinå ke nä kå rä a ndarwarire ngä kä anaga thä na burani ngä koma thibitarä å rä a kå rä a ndä kata å kä ona å coke na gå kå må ciä ngä amba gå coka na gå kå getha å kä ambe å gä thikä rä rie mwä rä na å gä ke nä guo nä guo må tå rä re gå kå ragå twara atä tå rä raga gå kå we na magoti maya merä kå ndå gå kå nä kå hiå gå kå nä kumoto kå hiå nä kå hiå nä kå hiå no å ragä pambana no ndä rapambana nä guo nä guo nä guo ndwarä rie må ndå wä ngalba rä å mwä re cigo igä rä kana ithatå å rore kamera ä rä a rä okä niä å ndå å rä a ingä ra må ndå wä kå u rä ingä mwä ra athiä na mbere na kwä yå mä rä ria ona face challenges rä athiä na mbere na kå menya atä ngai ndatigaga må ndå mwana wä kä o no anga akä agaga må thambia waimagarire nä getha
at least ucenjie muturire waku hani hanini muno koguo ni uthina mbere na kwiyumia otore twanageria kuria mwena wa TikTok tukerana ni kwiyumia na guthonga mbere tutire na kwaga ku give up tutire turagwagwa na ndiramenya na inyu mutigwagwite na ka mundu ria wi guku ri na ni endaka guthia kaigua ta tangithi ni undu wa ngano iri heanagwo ri we mundu ni imagari akeyonere tonginywa gwe moko-ini moru na tonginywa gwe moko-ini mega no ngai ndangi kugereri na mageri utangihota gwitiria koguo uguo niguo ingiumiriria mundu he mundu uria atiriri kana wina mundu mori kana wi thoko ngajire moriria ku no ni moritie ni moritie undu uria ingiuga atiriri Laisi kejuge ndiri na mundu uhorerete uguo horerete oro uguo niguo ojeteire ngai ngai ni eguka na ndakimenya wako ndanyuitwo thufu yegothondeka maundu yegothondeka tugimikurikiriria ri ni kuheana namba cia thimu riu turikie namba ciakwa ni 07 19 846 926 na bado dinakwira ndi mwini ee wona inaga ni nyinaga nyimbo cia kugoca mwathani sikuria mwena wa YouTube ona koro itiri na video ni audio theri no no turakihoka ritukuya video very soon koguo ungenya ndano kunyona ku YouTube ndiitite blessed message guna bado ni ndi page ya Facebook ndiitite blessed message guna na ku Facebook ndiitite message guna message guna ni my dad okay mwira ni mugitikire iko hihi no ndikoraniria na masi no ko kimukinyira ku itukira na beo na tukire ukinya YouTube yake tukinya Facebook yake turore nyimbo ciake tumu foro ku nigetha arekereria video tukimenya ne warekereria video na wewe hau ina rugano rwa na ku diaspora to girl peke yake wale US wale ku wale ku mafuruni macio mothe no tukinya tuko tukia rugano rwaku na ngitago muhia wa maingi until the next time bye bye apenda sana asante.